Mweri wa kenda mwaka wa 2023, President Ruto ahũthĩrire ngari ya thitima gũkinya nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera. Ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmaga akĩhũthĩra ngari ĩyo nĩ ya ũrĩa thirikari ya Kenya ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyihia ũthũkangia wa rĩera na njĩra ya kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ngari cia thitima. Mĩaka ĩrĩ thutha ũcio, itanya rĩu rĩaya kũharagana thutha wa mbathi na nduthi cia thitima kweherio kĩrathi-inĩ kĩa VAT zero rated na gũtwarwo kĩrathi-inĩ kĩa VAT exempt, ũguo thogora wacio waya gũthiĩ igũrũ. Rĩrĩa kĩndũ gĩothe gĩgatuo exempted, input tax tuga rĩu VAT yothe ũinkaĩte along the process ndũkorwo ũgĩcokerio. Nĩkĩo tuga it is rated nĩ ũkona advantage ĩmwe. Mbeca icio the wainka nĩ ũthiaga ũkekĩra rĩkĩtaga refund kũrĩ KRA ũkacokerio mbeca icio. No rĩrĩa ciatuo exempted, cost nĩ yothe wainka ya taxes ya ũkorwo ũkĩmĩpass to the end consumer. Rĩu kĩndũ kĩu nĩ kũgĩa goro. Rĩendekithia rĩrĩ rĩngĩhĩtũkio nĩ mbunge na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President Ruto, kambuni cia ũthondeki wa mbathi na nduthi cia thitima igũkorwo na thogora mũnene wa gũtereba kambuni ciao, ũguo kuongerera thogora wa indo ciao kana kũnyihia aruti wĩra acio, ũguo kũnyihia mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Igoti rĩu rĩrĩa rĩgwĩka kũrĩ bei ya nduthi nĩ atĩ VAT ĩrĩa input VAT ĩrĩa ithuĩ ta manufacturers tũrĩhaga for parts icio tũtingĩ claim VAT ĩyo. Koguo ĩyo nĩ kuongerera bei ya nduthi ici, tondũ bei harĩ aigithia aitũ no mwaka kambuni ĩkorwo sustainable. Itanya rĩa sekta ya nduthi cia thitima na mbathi nĩ kũiganania thogora wacio na iria ihũthagĩra betũrũ kana ndithũrũ nĩguo andũ aingĩ mathamĩre iria ihũthagĩra thitima na kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ kũhuhia ndogo njirũ ya ngari, no itanya rĩu rĩaya gũkorwo hatĩka-inĩ. In the near future, nduthi ici cigũkorwo ciiganaine na bei ya nduthi cia betũrũ, na ningĩ ona hota gũthiĩ thĩ nĩ tondũ betiri no ithuĩ tũracithondeka, parts no ithuĩ tũracithondeka. Koguo twahota gũthondeka parts na thogora wa thĩ, bei ĩno no tũrĩmĩgũithia. Andũ twĩkinyaga andũ mĩaka ĩngĩ ũkauga sector ya nduthi nĩ yagũire. Koguo tũndũ wa development for now nĩ kĩndũ mangĩamba gũciofu mabe mauge hihi gĩtabu tũne nyamũ ĩno nĩ yamba gũkorwo stable. Mabũrũri marĩa matongoretie harĩ ũthii wa na mbere ta bũrũri wa Amerika, China na nginya Jeremani nĩ maigithĩtie mũno harĩ ũthondeki wa nduthi na ngari cia thitima, kĩrĩ kĩonereria atĩ hau nĩho thĩ yerekeire na Kenya yaya gũtigwo na thutha ĩngĩaga kũhagĩka mawatho na mĩtaratara ĩrateithia bũrũri gũkũra hamwe na mabũrũri marĩa makũrĩte. Thirikari ya behorere ĩtiga gũkorwo ĩkĩamba kũhutia sector ici iria yũkĩrĩria nĩgetha ciambe cikorwo sustain, yani tũkorwo cikiuga atĩrĩ ona ithuĩ twĩna muscles gũkũnja tondũ gĩkĩtĩ na kĩotha ici nĩ ngari nyingĩ cia ndithũrũ na mabetũrũ, na kĩrĩa sector nĩ ũroka njerũ rĩ rĩkambe kũhutio ĩkĩciambe cikare ũguo cirĩ zero rated, mabe makũre in the next let's say 5 years makorwo marĩ stable rĩ no tũte kuga atĩrĩ nĩ tũgwĩka atĩ tũkũma exempted. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.